Akiaria kaunti-ini ya Meru hindi ya kuruguria kiganda kia irio cia ng'ombe rungu rwa kambuni iria ithondekaga iria ria Mount Kenya, munini wa President Kithure Kindiki athing'iririe gitaro kia Mount Kenya nikio giakinyirie President William Ruto gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria. Uguo gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũikiria thirikari moko. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani kwa sababu hii ni serikali yetu. Munini wa President oigĩte iturwa nĩ irĩkĩtie kuoyanwo ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro na gũtirĩ gĩturwa kĩa bata kĩigĩirwo Mount Kenya. Wamepangana, number 1 imeenda, number 2 imeenda, number 3 imeenda, number 5, number 10. Sasa tuko number 20 kwa ile pande ingine. Kindiki athing'ĩrĩirie kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũcokereria gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria narua kĩngĩrũgama na President Ruto agĩceria itĩna rĩa kerĩ. Serikali haiwezi kuwa mzuri wakati Deputy President anatoka hapa pande hii alafu inakuwa mbaya Deputy President akitoka pande ingine. Hĩndĩ ũyũ athiĩte na mbere kũria kĩrĩma gĩtigetĩkĩre kũgayũkanio. Hatuwezi kukubali hii jamii ya area hii iongee kwa lugha tofauti. Tutaongea lugha moja, na lugha ambayo tutaongea ni lugha ya two term. Oho nĩ atumanĩte kĩama kũrĩ President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta akĩũria gavana wa mbere wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi magĩe na mĩario ya gũcokanĩrĩria kĩrĩma thutha wa President William Ruto. Ribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.